Nĩ itũũra-inĩ rĩa Gathwari Gakamae kaunti-inĩ ya Kiambu kuria kaingĩ aikari makoretwo makiruta mawĩra matiganĩte o ũndũ ũmwe na ũrĩithia wa mahiũ. Ũrĩithia wa mahiũ nĩ ũkoretwo na nditi nene thutha wa ciĩko cia ũici wa ng'ombe kwĩhĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari magĩtara hathara nene. Joseph Karuga nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ ũici ũcio. Ngĩũkĩra kiumia nĩguo ndakorire hatirĩ ng'ombe, na ng'ombe icio ciarĩ irarĩ na mahu, ĩmwe nayo yarĩ hakuhĩ gũciara, na hĩndĩ ĩrĩa maragĩthĩnjire nĩ ndakorire tũcaũ harĩa marakĩigĩte. Marakuĩte nyama ciothe, no tatha maratigĩte na magũrũ mothe manana ma ng'ombe na mũkamo. Aikari maugĩte ũhotomu wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩao nĩguo ũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko ici. Kwoguo nĩ tũkwenda gũkũ ũgitĩri, nĩ tondũ mahinda marĩa kũrahũragwo raundi ũtukũ gũtirakoragwo na ũici ũcio, no rĩu nĩ kũraiywo nĩ tondũ wa ũrĩa kwagĩte ũgitĩri. Niĩ ndiaribotire tondũ to ciakwa ciagĩthĩnjĩtwo. Angĩkorwo nginya gwa cibũ kuo kwenyewe nĩ marathĩnja, ingĩaribotire kũ? Na to ciakwa ciki ciakĩrĩ thĩnje, arĩa nao mathĩnjĩirwo gũtirĩ ikinya moire, niĩ ona niĩ ngĩgĩkira. Mwena-inĩ wake cibũ wa itũũra rĩrĩ Karanja wa Gĩceha nĩ ugĩte nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩgiĩ ũici ũcio. Ici cia mbereri nĩ twamenyire andũ arĩa maiyĩte na nĩ morire, ũguo no kĩndũ tũkoretwo tũgĩtuĩria. No kesi cigĩrĩ ĩrĩa ya mweri ũrathirire neno no tũreka investigation. Tũrigagwo mũno kĩrĩa kĩngĩtũma ng'ombe yume gũkũ ĩthiĩ nginya Nairobi, na kwĩna road block, tukarigwo nĩkĩ kĩgiragia ng'ombe ĩyo, na kũrĩa ĩrendio gwakorwo ta gũtarĩ andũ marĩa concerned megũgĩka atĩa, megũtuĩria. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono agĩkuruhanio na ciĩko icio, gũkũ cibũ akĩũria aikari kũnyitanĩra na thirikari harĩ gwĩka ũthuthuria. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ kũrĩa kũiyĩtwo ng'ombe, ũkĩrũgamĩrĩra mĩciĩ ĩngĩ mĩingĩ gũkũ Kamae, kũrĩa aikari matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka, makĩrangĩra ng'ombe ciao ũtukũ na mũthenya, gũkũ makĩhokaga atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kamae kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.